Maruru ma king'uki kia murimu wa COVID-19 mathiete na mbere na kuhutia kaunti citiganite, na kaunti ya Nyeri ni guthitwo igutha ria gikuo kia uria urari murugamiriri munene ruhonge-ini rwa waki Moses Muturi, guku maabitha angi atano a thirikari ino magithi na mbere na kwamukira urigitani thiini wa thibitari citiganite. Undu uyu ucungireirie gavana Mutahi Kahiga kwanirira na kuhingwo kwa wabici ciothe cia motungata matari ma hi na hi kwa ihinda ria mweri umwe. Na hari wabici iria citekuhingwo kwa ihinda riri, thirikari ya kaunti ino ni yathite aruti wira othe aria makinyitie miaka 58 maikare mucii na marutagire wira kuo. Turenda kurugamia mawira ma kaunti maria matari essential kana maria matari ma no muhaka, na ni njira ya kuga ati tiga maria essential, na maria essential ni kuga ni ta thibitari, ni ta ngari cia mwaki, ni ta ambulances, ni uhoro wa akone ne ala marogotaga revenue, acio ni essential. No ayangi ni tukurugamia for a period gwa kahinda ka mweri umwe. Hamwe na kugathika mitaratara ino mieru, Kahiga ni aniriire mamwe ma makinya maria thirikari yake etacukitie hari guteithiriria muingi wa kaunti ya Nyeri kumana na maruru ma king'uki giki. Na kwa muhiano, ngari ciothe cia ukui wa muingi ni ciehereirio na gicunji kia 50% kia mbeca iria marihaga kuri thirikari ya kaunti oro mweri. Kumagia muthenya wa umuthi ni twarenga na nuthu mbeca iria ciothe irihagwo ni matatu na ngari cia transport nginyagia riria president agacenjia kana kahingurira ngari guthie, na tukauga hindi yo twaheana 50% waiver kana kurenga kiria marihaga na nuthu, ni tukwenda kumoria nao maririkane marumirire protocols iria iheane ni thirikari. Endia a thoko nao ni maroretwo na ritho ria thamu riu makuriha gicunji kia 50% kia marihi mweri uyu, nao aria marari na thire wa marihi ma nyumba cia wira makiehererio marihi macio mothe. Aria matararihite marua ma biashara mongereirwo ihinda nginyagia mwisho wa mweri uyu, ihinda ria marihi ma tiri kuongererwo nginyagia mwisho wa mweri uyu, namo marihi ma marua ma wendia wa njohi makanyihio na gicunji kia 25%. Mbeca iria irihagwo banda fees kuria thoko-ini gwitu na nuthu, koguo akorihaga 10 urihe 5, akorihaga 100 urihe 50 kwambiriria riu, na uhoro ucio guthie nginya April mwisho. Marihi mothe ma metago penalties kana penalty iria ihuragwo mundu aregete kuriha kindu gitagwo nduka yake, nyumba yake, kana nginya kibanda giake gia kwendia kana gucererwo ni license, icio ciothe tukweheria na 100%. Koguo gutigukorwo na marihi mau metagwo extra penalties. Kahiga ugete ati mihang'o ya uheani wa njanjo ni gathie na mbere thutha wa mambura ma Easter, amu kaunti ya Nyeri ni gakorwo iri na njanjo citanyihiire 6,000. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri, ni njitagwo Wahu wa Ngugi. Tafanya gari